DJJ. Na kiori. Ota usaina cheki. Usaina cheki. Na kahota kuthoma agreement. Uthoma agreement. Na kwandika wiru. Yes. Kire ungigitiga. Ino athino. Yes. Ukwata kuga thomo ni kanini ni kega Geka ko kega. Yo na hakuwa ati maikare metikiti ati guthoma to kuo gutongari. Wina kio niki ona ugitonga wina kio no wegega. By the way, yes. Wina kio no tongete ri. Nigiko gikia ndakuria gikwira gutiro ndukoragwo wi muritu. Ta gukorwo ati ndwathomire na riu no wakigea indo ucio ndukoragwo wi muritu muno tondu ni urakibatara gukufit na aria metha-ini wa stage yaku tondu riu ni urakibatara kumingo nao na ni urigikoraga tondu ni ukire na tunyamu ri ni uragitwo kundu kungi na angikorwo ni wetwo gitio biu ri na andu ni magutamburite ri ndu ni urikiagwo nginya kanya warie wagikora wena thina munene muno especially ungikinya hando andu aria meho tiothe maraigoro thio miro ria oi rwa miro waku ungiragwo nginya warie mothoni-ini yes rajeka ugakinya handu horo karema koguo ri reke tuge wina tuindo mundu we atari na githomo ri we ni agiekaga muno ni ukugieka muno tondu ri gwakinyona ni horo wa guthoma na ni wakimenya akia tuindo ri kuri kundu ri kibataraga gucaina guthoma ugathoma nigetha usaine kirio urasaine ukamenya niki wasaina ndukae gukora saina biashara yaku ukiendia kana kio yugo tiguo riu ni uri kibataraga tumaundu twa muthemba uriku ucio twa muthemba ucio na riu especially mahinda-ini riu tamatu riri ndutuika ati ndukiwe guthoma na kwandika uhoro ucio no ukorwo na ningi ukurituhira muno ona makiria na ungikorwo ndwi hari stages iria mundu agitigagira githomo ni kuri wa urekagia tene ukaigua rikiria bo yani arikia by the way thiko ici ona gutireka gwo thukuru na kwareka gwo tene na aciari magaga gutinda ndwe thirikari nao ne agiria tene ahinguririe maitho na igicoka nayo ikirora muciari na kiria na maitho meri ugicoka uituika githomo giki gia kiria kia primary ne gitire na marihi biro kuona kwa mwana kurikia Saturday 8 ne kurikia comfortably gutari no horo wate wa bia tene ri kibao ri ugeinukire ni undu wa mbeca cia development ri baba nyo kunengagira ciringi agakwira atiriri athi haya gatuka-ini undehere rosta inyanya manga ingotore ya kaizigana adumuni rosta inyanya ajita thigara no nginya kiatia agucie no nginya agucie na waikatira ciringi 20 aikatira ciringi 20 no ena imara ciringi 2 handu amenyo ria guciarithania icio aciari atene mari aciari mariega tinde akegia na maundu ni ugekinya atawaigatiro ciringi 20 cia wosimani ndwe thina wokaga atia ringi na ringi mbeca ici cia muciari koce ko ringi no mwana na ngire na ciana inya thukuru no amenya mwana kaigatirwo ukaigatwo muri othe murendeka ciringi 80 baba anyu akira wakagucia rucia akaigua kuria atiri Kimani ati mwarimu augire atia augire mundu wothe utarihite ciringi 20 ainuke na ndagacoke atari nacio John wakuna rugongo na igatwo na twinuka na John ona aguku guo ona Kamau ona one mainuka kimwite mugatwire ng'ombe na ru aza in fact mundu arathingagiria nake hinyaririria ringi ni mamu wanyu atetaci arendia irigu no kwihinyaniriria hau kibao kigekethia kioneke we acomoka uguo ri athie kuria atindaga ri we ndari na ru wanyita oko ni mwandiko ri angimwira mweterere ki mwico wa mweri ono mwegetwo mweri 15 mwikara mucio wikisi igiri ndari na ruwe athia cia kaitikaga aumira oka no ringira ningi ukaigua gwita Kimani ogatambata haria kiria haria gatuka-ini wire ithe wa Tom akunengere rosta inya mwana ningamwariria rucino ngiambata icio riu ri riu mwamuigua thaa mugwanja cio ti kwa gikorora baba wanyu Arekia kunywa rosta
Ndari na ru. Acha. Iyo mwito we ndari na ru. Wende okiria mudi agathigara gake. Anyuire we ndari na ru. Yes. Na hindi one kibau. Muigateirwo. Na muigatetwo muri atatu. Riu irake rucini ni kugaya wira. Yes. We othie haria turenjagira thangari. Othie hau. We nawe ukokanie bone. Kiagatia. Uko muzi. Ela othie wenjera ithuku icio cina kuu mugunda. Riu ri wakinya vori. Na niguo uigatirwo ri. Ukera baba wanyu atiriri. Ona thiko mwira. Ni kurega thukuru. Mwigatwo ri. Ona kirongo kioneka ri. Ukarega gucoka. Wanyita. Baba wanyu ri. Ona agikuhura ri. Atirige thie thukuru ri. Araritie guoko. That is serious. Ona kindu kia mbere ni worigagia. Ndonyitaga kindu. Na kona mbia iria urahuthira guthie thukuru. Ucio gutinda gugitagia turamu na uniform kana thirire. That is serious tone rakira kona atiriri. Mbeca ici akurutagira kana arakurihira ri. Ngai ikoragwo irio icio tu ri. Ukurikana kwindi thirikari yaugire githomo kigayanwo ri. Gatagate ka muciari na thirikari ri. Ukuririkana mbeca ni ciakoragwo irio nyingi. Ukora ringi ni ciringi 200 ni ciambatire. Akamugetio agacigana. Ero nguona. Ageka mathagu make akona riu ri. Agera gutigari no atige ona ndirona te munene kwaja Saturday 6-7 hau ri andu ni matigagira thukuru muno especially 7 tondu akane ho githomo gioka gikarituhira hau ni matigaga tondu ho andu ingi macokagira waikaraga o mwaka omwe tu wikihi mwaka uyu gifatho gwa kwira atiriri no nginya okirue alu okona na the world Ale atiganire na Wamwanyire oguthaithaga. Kana ni gacoka thukuru. Baba anyu ni supporter. Ni tondu yarona tumawira tuingire mucii okonta gutwira ng'ombe ri. Maundu makihuthite ukire kou. No amuteithia ukire kou. Riu wakoraga atiriri no ana riu nduna githoma wakiregera 6 no wakiregera hau ugacoka ringi Ngai agaguteithia ugagiuka Nairobi kana o haria hangi nake akahingura fairo yake kana thevo yake akunengera tunyamu wagithoma kana ugakigia tunyamu wagiguo ona ni wahotire kugura nginya memburi no waguthoma ona kirikaniro no kiothoma agi Gikuyu ni uthomaga itono wathomete Gikuyu wega kuma sana ni wanunginya vo no wathomire wega gia Githungu ri ngigo ngithoma hau aca na kwaria waicoka ituika ati riu okone ta kundu ta memburi ku giakite ri na githi mutikiri na zones na andu ni mugiceranagira my neighbors ojuika neighbor omwe ku mukari jini ri ni aracererwo na ageni anyita leo gaituika ona ni ukuheo kanya warie immediate neighbor okamoria habari yenu akarijini Kedwali regoli habari yenu akarijini sasa geivi Akilo akarijini roka mimi naitwa Bogo. Mimi ndiye Bogo. Na hapa ndio tunaishi. Hapa ndipo tunakaaga. Gwire. Ugo icoka utikia thiathi. Agora ni kura uraga. Ndungieterera. Ndukwenda kuheo kanya kau. Ano wagire indo no Ngai ndi akurathimira no hego kandarathi cia kiria. Cia county. Uturaga na mawakiri. Maguthomagira turana gathi ano ni nyonire beta ni guthoma amire na kiuga ati ufataire ko rikitie na mieri 6 agora tukurikia tene wira ni uguthaga wega piu wira ni ubangaga piu wewe sawa we sawa piu no ri urituhagirwo ni maundu maya wacoka ciana ciaku ni igithomire riu nacio ciaragia Githungu irathomera ma academy Yaragia Githungu na maragia na nyina tondu mutumia waku ni agithoma thomete tondu ndio agikorire wambetie ukire na tumeri wikaha na ukimuhe ndio kumwira wa form 4 azokire kumenya bada kumenya ciarite ciana igiri Arageire 7
Warageire ze. Ndona ikara maica mega ri. Sawa. Ndio githungu. Ndio githungu ni sapa sawa. Uiwa maku makeria kuna ciana ciake. Ona maita maingi wendo nda ukorwo wiku. Aca. Urungera ukorwo wiku. Ndona wala giticaga kimanu wa ngujiri. Yes. Kimugiaga akauga tando. Kwa githungu agoka tando. Akira ria handu waigua ni gukoma muno akona point ndirakinya uri arenda kaingira gikuyu tando andu acio maratwira koguo ri kaigua ndakwira atiri kanini ri ona ko tikiu kingita kia mundu gwitwo ri ri kibico ri ndagitari yes umurata witu wina digiri 7 yes agita mabũrũri akuhĩ mothe thĩinĩ wa thĩ mabũrũri wa 93 out of 195 ri no ko tikiu giothe ri korwo tu wĩnako kanini ga kũhoya maĩ wĩna kanini ta gaka ũigua tũkĩaria gũkũ rĩ nĩ kega it's good yes yeah it will help you one day and make you professional yes even when you are talking with governors and aspirants yes and you are going to ask for a job yes. For a contract there yes yes tiko sainaga kwa witness no ko kada mwana kandarani no razaina witness kanini kega nĩgetha rĩrĩ wagĩtaũkwo ũngĩtuĩka atĩ nĩ wakĩnyita tũindo ũgĩe tũindo wĩna gathũngũ kanini gũthoma tokuo gũtonga aca no wĩ mũtongu wĩna gathomo kanini nĩ kwegega nĩ hakoragwo hehegega yes tondũ nĩ gatũmaga ũgĩtuĩkanie kũndũ kũngĩ ũtarĩ na wasiwasi kũngĩ rĩ ubocagwo gukira yes na rĩngĩ no iguaga no ciugo iria nditũ nĩcio taiguaga no ici ingĩ no iguaga cia come na go na home icio no iguaga no gwakinya nĩ kiugo conspiracy ĩyo rĩu yarĩ ndũ conspiracy auti andu athomete conspiracy nginya kuma class 1 nginya 7 ũngĩagĩkĩiguĩrĩire gũkiugo kĩu gũtirĩ nawe wagĩthomete read with us yes ibuku rĩrĩa rĩetagwo read with us here is Mary here is Tom the boy is Tom nĩ wathomete no gĩthoma Gĩkũyũ cegerehe itete wĩrute gũthoma Gĩkũyũ nĩko wathomire we moko makomo rĩ wakira ũgĩkira wĩ 7 ũkĩona wana ũcio ndũngĩruta rĩngĩ ũgĩtiganĩria ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩingĩra Gĩkomba baba wanyu agĩgũsapoti mũno nginya ũkĩrua yes baba wanyu agũsapotire biũ ũrege thukuru nĩwe wari your main supporter yes namba ĩmwe ona uti kĩndũ ũranyita ona eri nakiona mũrigo nĩ ũkũmũhũthahũthĩra wa bithi exactly Ngai agĩgũteithia yes agĩgũthundũrĩra gĩthima warandi Nairobi kana taũni ya Nyahururu yes maũndũ maku magĩka atĩa makĩagĩra no ũkĩgĩa mbia nyingĩ iratũma ũikaranie na ndongera yes anene nĩ arĩa mena madigiri ona nĩ makũhũragĩra thimũ no gũtirũ kwaragĩria gĩthũngũ aca makĩũĩ he kiugo gĩgũkũhĩtũka kana mũrĩkanĩre kaũndũ wage kũmenya nĩkĩ kiu kĩerwo oguo kanini rĩ nĩ kega we atĩ no hote kũ-negotiate na mũthũngũ onokorwo ti na gĩthũngũ kĩrĩa deep rĩ nĩ kũ-negotiate na mũthũngũ onokorwo ũrĩ mũthikagĩrĩria ũinamĩrĩire nĩgetha ũnyite wega exactly ona no wĩkore nĩ ũramwenderia kĩndũ ta buroti nĩ ũramwenderia buroti kana rĩngĩ no akĩingĩrire biacara-inĩ ici cia kĩrĩa athũngũ makĩendete na nĩ ũrakĩmũbatara kana ona hena macini hihi ũrenda oke akũfixĩre kana ũragũra gwake kana ona ngari rĩu mathiaga kũgũra ngari cia athũngũ na ndũngĩikũrũka nginya Mombatha rĩ ũkoraga maitariano nĩ gũcoka maracoka kwao na nĩ ũrenda kũgũra ngari ĩyo ũgathiĩ ũkamwĩra yes me here yes I come here you go back home yes and you selling the car yes wakimwĩra how much akwĩra around $200,000 that is $200,000 for a car. One is it an aeroplane? Ora gracias con ya que tu ari ko dei. Ira githungu kega
kuthoma to gutoka asa no ninge utongete we muthoma thomuhani na gathomo kanini kaga ni egega tondu na ndu kurega guthie ruraya yes tarwite to ni mundu gwitwo John Juma agwite kuria kwao yes ni ukurega guthie urakimenya tiga nowe tu mungere nake wira mutumia na ciana inyue thie yes ni reke njikarie guku no ndu rangiro kamenya atiriri ciana cia John Juma ri guthire kigo na kimomo kwaria nacio tigo haru John Juma na mutumia wake nowe mungearia nake ku othie muthungu ngimukwaria nake ku no mutumia ngurona mageria nginya na thungu mena ciana ciaku weri alike wonaga kuri andu acio mundu acoka atuika ni agetuthendia uguo ri ni mandikaga mwarimu ugathomithio mwaka ta mugima gathungu tondu riu nduragithie batara guthie thi cia nanja na mbio kiri nacio nigetha wathi wathoma ona ibau ni ukuhota guthoma ugakihota gwithoma ibau ugathoma kiugo Dallas wega yes na ukura ma Texas yes wiku ni hekwenda mundu ugakorwo na ri gathomo kanini o gathungu ti gathomo kanini gathungu we korona gathungu tigana we thoma githungu tigana science besa gutiano irabatara batara science we thoma githungu ya kwaria na thungu na ma Nigeria yes na ma Congolese kwata kwaria na batiga ukoni ukimenyaga uguthambirio bia utekomenya niki akoragira grathi na mbere utari na utekomenya githungu kogo ni hega yes ona ukoro gutonga to guthoma ri we na gathomo kanini we mutongu ri ihokaga wega na gathungu muno ri gathungu na niko muno yes no kimenye tondu riu maundu ma mangi mathike kuhingisa asa tondu nie ndie ndona mundu uhingisitwo ona utari wathie thukuru waginya ni horo wa gutarambia atatweke tu wamunengera ngirigana akwira ati yo ni ngirigiri mundu utari wathie thukuru agikurutagira mbia yes kurutithania wana arakwira ngau akwira atiri wina ciringi 500 we nawe tutigithie we noko tutiathiete thukuru wina 500 ri ungeruta ciringi 50 wagitigwo na 450 we ndio na ni araba gwikira disclaimer ona kwa tutiathiete thukuru mabia ona makuruta yes acio ni makoo mesawa mabesa no riu kaba wina gathungu kanini ga ukiaria na andu yes ono ko ndu ukiaria kira kiumaga na indiuru ri no ukiaria ugukiiguika nakio na ndu kuhota kwerethera ona kiria githire na mbere nginya gwaku taru muthigari angiuka ndu kuhota kumwerethera kiria githire na mbere kana wina ku ruraya ndu kuhota kuga kuri urenda guthie oko ni mugithi ukeji ona ukahota kweji introduce na kwaria na thungu ona ko ni maraigua githungu kwaja muthungu aritie githungu kiao na gikuyu ri aigua akenete muno arite githungu broken ni na gikuyu akiguaga mikam tari uri no itaru kiugo uritu kana kiugo guthima yes wanyita guthima guthima ri taru ugiuga taru ngimuga ati ni arathimitwo anarathimirwo aroneka ena covid ri na ni guthima ri ungimwira ati ana githungu he was tested no he was weighed he was measured mwezi wonyinge na kiugo ni kimwe tu gia gikuyu guthima turari guthima mugunda ucio we were weighing that shamba we weighed that shamba arari thibitari na arathimwo he was in the hospital he was weighed he was measured ngigo kiu kimwe githungu ni ciugo nyingi turari guthima mugunda wanyita arathimirwo thibitari ona ne aima guthima cukari nditiguo kana aima guthima kahua ungiuga atia he measured coffee he tested coffee rä twainaga kwaya kira base hau muthia-ini nderecimairaga ndehithete ho kaurerwo ruhi na auto eni na soprano oegaje nderecimairaga ndehithete ho kwaya
Ngoya mundu ari ya mbere. Ora ira mundu waku ya moko guo. La gia ukona ne guthira rathira. Eni. Na ukona we ora ina tagiria. That thing that jumps like this. Singing like a monkey. Your voice is not, it is neither baritone, neither alto, bass. It cannot be classified. Yes. I'm telling you. What a good day, man. Yes. Aigona ndera hurire Ruto kumwira etha mukatabaini ndaneona. Yes. Riu ndiamenya gucoka wikare ate nake ndaigua nginya mundu muratae witagwo aja muthuri uyu wa kuraga tundu South uria Moses Moses nake igatiriri ona arutu a Jesu ni mamuritie ati ararumwo gatu Moritie Jesu arari yoki achoka ndona handu andiki ahenjio ne make Eko yoire it is getting hotter atrere we ukoretwo hatukiuga hingo icio tukuga atiriri kiama ni biashara ya mundu mundu kiumbe tiroriri aza ni biashara ya somebody ni biashara ya mundu na kiama gitikoragwo hati kurumbuya mateta ma aria aingi aza au ndakora megirite thairi hau ri ndona no mundu wa NC ni ndamuona hau Mudavadi Mudavadi ndamuona hau na ndigwa ni agithondekerwo gaturwa gake gaka ga prime minister ona gathiti kwandikite atiriri rucini ti Ruto afufua BBI yo ne BBI no thina wayo kire iratigereire ri no haria mauti Kenya yari teithike one man one vote one shilling au ni mehere no hiko cia ndakiruga mauga gatiriri ati BBI roka ni gatha guthondekera andu iturwa exactly ona geria kuri horo wa one vote one Kenya one how ndari aigua riu ko aracokirie BBI no aratigira mekicio guti handu mauti Kenya gituika ni ateithika na kurigana na iturwa na igaitwo ri ndinona kinya rigathi handu ndaigua tiriri ndaigua maracaina gotuku maretagwo na thimu uka heka nyamuke abataire gukagucaina ona uyu itore na ndugete mundu uka wi wiki ati ni wendeta ndinagwita na mundu ungi ndugoke na mutumia waku uke wi Harun yenge ngwire ururi uyu ri mwega reke ngwire ndi hana ndaigura kaba waiga ndo arahurire Ruto ri hau ni homenyire kimeumana ni kuru ri ti kwega ti kwega ni kuru tondu ri ndarora inapu yo yothe urerekiritwo ri exactly ginya icungwa ndina muona icangwa magira gicainire kama matigicainirwo ni Ruto ndina muona macainirwo ni Ruto tondu mekuria UDA thiini matikire UDA thiini wage maracainaga ri kwina ciama ingi kuratuika igacaina thutha wa ithurano ta giki kia Moses Kuria maka kama zikuria ka cross kama thomete thini wa agreement iyo ari ogorora karauga atiriri ati upon gutuika ati ni atuika president ri exactly ni aga thutha wa nduko 14 ri ni aga thondeka giti ya prime cabinet secretary yareto prime cabinet secretary no gitike mwana kike kia prime minister itire no tiganu no kugarwo kigaruritwo gukwiraga atiriri ana ndona macainite haha ri document iyo ri irehete thina na ikarehe kizuku mukutire ni Veronica Maina ucio ndagikoragwo secretary general wa UDA na mundu gwitwo Simon Gakuru nake ndagikoragwo secretary general wa ANC ni acainite na mundu gwitwo Chrysanthus Wamarwa secretary general Ford Kenya na Kevin Runani chairman ANC wanyita igacoke gagicainwo ni mundu ni andu angi magicainite on behalf ndokuona igacoke akirikiriria na mwecimwa we mwene mugathe ndokuona ndina ndane ongororaga maundu mari andikite hau thiini akora jeka randikirwo ni Kindiki wika kithure tarambi andikagira rungu rwa muti ona aria kireketie I Professor Kithure Kindiki being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner kama oria ureire oria Ruto Ruto amwira atiriri we mugacaina thutha githurano ici ni andu amwe okirira ciama nene ne a big boys you wanna join the big boys after the elections gwire uguo gwitha ukuyo maiyo
Kuyuo maiyo. Na ndio by the way. Let me tell you one thing. Ndio andũ mauti Kenya maigua tukiaria ha makaiga ati tuthiramenya kiria turauga ukigwa Moses Kuria ambiriria kuga atiriri ati ithuiri turaheo ki atara kura cia Murang'a iganga ni 700 kura cia Nyeri anga ni 800 cia Kiambu 1.3 oria ati tondu turaneana kura ici ri tukaneo ki wanyita mundu ngia mucokeria mwira atiriri turanginegerwo kia DP aiga kiu ndigite kia mundu mwene na nyumba yake na ciana ciake na that's the truth by the way. Yes. Tukagiate hau athiri mwaheo DP. Asa. Nita deputy governor. Tariu ndio thino anya mwino ri. Agreement ino ri. Mundu ta etagwa the oy wa Kilifi. Yes, Amason Kingi. Amason Kingi akioretie maundu maingi muno hana no regwa na heo ginya gite gia Senate. Kinde giake. Agacoka akauga atiriri. Nie ni ndrenda munyandikire andu kuria poti. Hau. Yes. Handike. Thino wa agreement ino. Na hau. Na arokire muico. Ari. Asa gwatuika atiriri. Ona ni mamenyekete. Maturite mathiete uthukare ni utuko eno yagoka guthie thaa ici irari for show irari for show mena gaga kuhinywo moko alimenya mukono ataka tuseme kwa public oja kuhinywo moko ri kwaje katiriri nikyo matanengerirwo kiria Tujuri araugire igira tutike manengera tondu wira wao cia kinya thaa igiri cio tuku mambagiriria kuhura thimu makiuragia kana munene ni mucoku mathie kereni nwanyitha nikyo maregire kunengerwo ki agreement no ndakwira atiriri as we are speaking mundu gwitwo Kingi ena giti ena speaker ga Senate wa Senate na agacoka thino wa document iria owe oritie neugite andu ake andikirwo wanyita na agacoka agekirwo ga zoning ga ko Kilifi gaite cia ici cia kiria ite kiama giake kia pa wanyita agagite kia my MCA make kugutire na competition ile unako wanyita ndekirwo ga zoning gake ati we kure area yo gakorwo eri ya pa exactly na agacoka agetia munyandikire andu kuria Kenya Ports Authority koyo ndio yetagwo negotiation wanyita na no konde wa kundu ta Kilifi na ningikorwo ngenete muno ndi ona igekiuga mundu ta Kingi by the way akochonja sana no riu aituri mamenyerie kugira 50 haria kiria o moico amwe o kiumbia weekend ri cia kunyua ri athire kindu kiao hau ndo kwenda kona akana he agreement yenge no gukira igiri kana ithatu mauga atiriri iyo tio era kera irio maraiga tio no acoka thikiririo mo aria maracainire ri arauga ona ni ndie ndaugire atiri wetangire kirwo 70 hau nigetha arehe 70 ndi mabururi uyu ma ngai Mundu goreirwo kiroko ma TV ni uyu kira wa ANC secretary general ucio Gakuru negoreirwo orio atiriri riu no mukire Moses Wetangula na mundu gwitwo ria ma DVD marehe 70% aiga atiriri aikoni ni ugakorwo thirikari-ini ri waruka thirikari-ini urehete ki thio turaugire ndu tukurehe 70 ya broko ya kiri ya Western na ithuĩ nikio turaheirwo turanengerwo ki gite kia prime minister tugete kia prime minister tondu prime minister ni tuhetwo kiu na tukaheo 30% ya thirikari maundu mandikanire ni ndathie document yo thuru itana kiona handu ha Mugikuyu bangitwo handu gutire ona ati Mugikuyu mauti Kenya irarisabirwo deputy president no tukuga tucoke twirwo atiri tutiramenya kiria turauga no wega nditiguo nduga atiri muthia ri we shall be vindicated muico ati muico kwe mundu kauga atiri na heto mundu twaritie kuria kwa Kamembe ni matwita atu mundu agari twamenya gora twigaga tondu riu ri gite kia deputy president ri no tori ukiheo wira guku kiu ni gite atiriri ona uria ugiikarire thiku ici na gite ndaraugaga ati ona ndari wira heagwo uria ugiikarire thaa ici koguo no muheo nage kuheo anything any responsibility aheagwo ro mucara wake ariage mucara akorwo gutire wira ungi kana agreement one mwe irabatara in fact let me tell you one thing thino anya mwino ri giturwa kiu kiretwo kia prime cabinet secretary ri mawira
maria hetwo ri yes ahetwo mawira maria ni ona ndamarora ri ni ma deputy president yes. Mo hetwo meaning hena possibility agiko no tuheo giti kiu mwena ucio wa Kenya Kwanza no wira wake otiari ni muheane wira wake otiari ni muheane okogala ta deputy gavana kaugaga gavana rutaga mawira mothe ari wiki atako nini bobu riu moja zikuria ri na kiama giake gitagwa atia chama cha kazi riu ona igane ko withdraw ri riu hatiri undu ungi no mathie ke kuria kwa kiria kwa Azimio no makoro riu mari eroreri riu hatiri handu angi mangithie riu matuike kiria independent athira undu ungi utigarite riu matuike independent erugamie ta Mongoiria athiri urugi Mongoiria ni ayo ngwire sigireja hau ri ni cia William Ruto yes Obetangula na mundu gwitwo ria Mudavadi icio nicio sigindecha iria ci hau nwanyita no na pari ndiri hau sigindecha ini yes nwanyita Ford Kenya iho yes nwanyita ndio wa mundu gwitwo ria Wetangula nwanyita giki gya kujibeba ri gitire hau nwanyita ito nituke na sigindecha kabogo ndiri hau kana ya secretary general giki gya chama cha kazi ri gitire hau ito nituke kionete sigindecha Moses Kuria hau moico ri Moses yandika uga atiriri mundu ahijio ni make gwire lei ndari aziaza eu ne hindi riu ni katambe gagitabanga akale kwanyita na hani agikorora ngira wogeciria ati andu anu e marariragira ri ewe we na hau uturaga uruma na guku Facebook na kuria kungi riu thio rore kiria mwikireirwo hau thio karore no menye gathendi karia kaingi kaimago mwono witu niguo kaimaga ara tukinengeraga thirikari to resources itu ria twina turoneka no ko ringi na ringi ni mukirakaraga mukaiga barabara itiriago ni mwana ni ndie ndakorege karangu no ne kama ithondeke ukoro ukira itari thondeke Niri ngokira thikagia kura na wina kura emwe na ndire emwe tu na nyina burudi ngimwira kuria gaikia aca no ni agerithia kumwira ngiona uria ndora ri ngona ritho riria cikia ri oguthukia mucii nundu wa siasa na iroka na icoka ithie ngona nguthukia mucii mamore na riu kuruta wira wa gwetha ungi ri ona hinya ucio ndiri ona hinya ucio ndiri ndire ngiona ni ta Moses Kuria ri let be think by mine gwire diva bururi wa Kenya ni ndariega ri Kenya atinie twaritie na Moses Kuria ndi Dubai atwaritie na mundu gwitwo ria William Ruto ndi Dubai ngimani ndire kindu ndirenda wanyita ndire kindu ndirenda no kiria ndirenda tuigananio gikigina tuiganane gikigina maundu macio mothe ndimarorire thiini wa nyamu ndina mona atire andu agwetetwo uhoro wa kuiganania kigina kabogo kuga iyo wake ngwire no let me tell you one thing ena kihoto kinene muno ya kuga uguo tondu ndungiukira ro uguo ati ukire ro uguo ino ni keki iraigirwo metha iguru nditiguo na keki ino ri akimi aria nene ne ithue wanyita ene mutu ne ithue wanyita aya ngino ko ne tumagutai na tuku na icing ona ngumende ithue twethaga na we hau ni urarugamirira acio aya ni nyamu ino mokaga na riri acio mokaga na nyamu ira itagwo fundikara ya kugembia keki nigetha tuike ha orange kone na orange cake na magacoka magoka na riri tunyamu turia twakagio tukado twatwa kuigirira wa guthecererwa guo nigetha tuhuhwo tu ni tuo mokaga natuo na keki ndirona makiria yothe mukimbiri na mwethi wa nguri na muturi ndirona ngiona kindu ndirona kiona kindu no riu ri mundu ndaiga gwake uri oi
Keto John maito. Ogo mono gakiragia tiriri. Heto mono twaragia kura gwa Kameme. Ne twamenyete guthie. Eka undu twamenyete. Tondu eka undu twaugite. Tiriri. Riu ni hindi. Yes. Ngoja. Ketwambe tuigua horo uria ukugarurwo. Tuigua kana hihi ugerakirwo ati ni kuriko irarikirwo. Tiriri. Kana gwika atia. Let me tell you one thing. Yes. As we are speaking no turonire ri. Iturwa kia deputy president ri. Ithi na effect. Asa gitire. Gutwikate no waheo ti ati ni undu munene. Kiu kuheo ri age mucara. Yes. No nduri wira uraruta. No mucara na security na makari. Ucoka uikare Kareni. Uikare Kereni. Wakirikia mbiaga yaku ri. Uinuke Nyeri. Okoga koro umite Nyeri kana Murang'a. Uinuke kou. Kwa example yole we hoda ici ni kindu ungitaririra miaka ngui 3. Yes. Utakire wira arutite. Ona kanina. Nina miaka ena. Na no ari a mucara. Yes. Na ari oho. Yes. Kiu ne giturwa kia mundu na family yake. Kiu ukoheo tu thirikari ukunengera we ohunage tu. Ti ati ni itura ria kwanyu riteithike. Gigiteithika. Ati na agreement ne mungikahi ukinengerwo gite kia deputy president. Rigu giteithika ati. Utire. Ati ni turauga atwikirirwo kina na twikirwo na. No tukirikia ri. Biu we ngoro-ini yaku ri. Ugika mathabu maku utari no hinga ri. Ni urona Wetangula manyitanite na Mudavadi ta mangiota kurehe 70% Kenya Kwanza. Ni kwaja Mudavadi riri andu ati baraiti ri agwo ri. Niguo ndamenyire ndangirehe kura. Niguo ndamenyire. Oh yes, and